Thengio rĩngĩ mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ, tũtiugaga ũndũ ũyũ na ũhũthũ wa kwarũka rũcinĩ ũkerorera Inoro rũcinĩ kũhetũkĩra Inoro TV. Twĩna wakiri wa Nyĩrĩ wa Kĩhoro, nĩ wakiri wa igoti nene bũrũri-inĩ na nowe chairman wa Kenya Independent. Rĩu rĩ, kwĩ magavana marathinĩkĩrĩria kana maratindĩkĩrĩria MCAs mathure speaker ũrĩa o marenda. Gavana agakorwo arenda Kamau wa Kang'ethe atuĩke speaker, na gavana ũcio nĩ wa Nyĩrĩ wa Kĩhoro, ageta ma MCA, akamera mũtigire Kamau nĩwe watuĩka speaker. Ũguo nĩ wega? Aca, ti wega. Ah, ti kuga atĩ gavana onake ndarĩ na vote harĩ ũndũ ũcio, no ti wega. Ngwĩciria angĩkorwo o ũrĩa tugire hau kabere, mũndũ nĩ aringaine na wĩra rĩ, ũrĩa arerwo arute nĩ wega mũno ĩ angĩheo, no nĩ mahĩtia kwambĩrĩria kwĩra ma MCA mathure speaker ũgũkorwo ataringaine na wĩra ũcio wa speaker, tondũ andũ amwe no makorwo maheo wĩra ũcio handũ ha makorwo marĩ andũ magũthiĩ gũthikĩrĩria na gwĩtĩkĩria county assembly ĩkorwo na debate njega. Speaker ũgũkorwo na maitho make arorete arĩa marĩ thĩinĩ wa county assembly, aingĩ hamwe na anini, na akorwo arĩ fair harĩ wĩra wake rĩ, akorwo ararigĩria mũndũ ma MCA mathure mũndũ ũgũthiĩ gũtuĩka ta mũndũ wake wa moko rĩ, nĩkĩo nĩ mahĩtia. Atuĩke mũndũ wa moko thĩinĩ wa county assembly ĩ ndagĩcokia county ĩyo na thutha mũno, tondũ rĩu ĩrĩkaga maũndũ marĩ nja ya watho ũrĩa wĩtũkĩtio nĩ county assembly. Harĩ na njĩra cia gũcenjia mawatho ũngĩkorwo na ũrĩ gavana ndũramenda, tondũ no kũmatwara harĩ county assembly na propose amendments kana nginya repeal ya watho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa county government. Maũndũ macio mothe no mekĩke, no gũtiagĩrĩire nĩ kuoneka atĩrĩrĩ, handũ ha ũrũmĩrĩre njĩra ya ma na ya kĩhoto harĩ maũndũ marĩa ũrenda mekwo thĩinĩ wa county rĩ, ũrenda kwenda he kĩenyenji kĩingĩ mũno gĩgũtũma nginya county government ĩtuĩke unstable. Ĩni. Ũkĩrora rĩ, wakiri na ũkĩrĩ o mũteti rĩ, kuma rĩrĩa twagire na devolution rĩ, nĩ ũndũ mwega? Devolution nĩ njega. Devolution nĩ njega, tondũ maũndũ marĩa twaigua marenda gwĩkwo thĩinĩ wa county rĩ, kũgĩkorwo na administration njega rĩ, nĩ maũndũ very important na makuhĩrĩirie andũ, na nĩ maũndũ rĩngĩ matangĩkwo nĩ county government, nĩ national government ĩrĩ o Nairobi. Koguo harĩ kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ andũ mena bata namo thĩinĩ wa county ciao kũrĩa matũraga rĩ, county government nĩ na opportunity njega ya gwĩka maũndũ macio na kũmarũmĩrĩra, tondũ nĩ makuhĩrĩirie maũndũ macio. No also county government, kũringana na ũrĩa rĩu ndĩrona bũrũri ũyũ ũthiĩte mũno, tondũ andũ aitũ nĩ mathire mwena wa mbeca mũno na mathiĩ maregete mũno wĩra na mathiĩ maregete kĩhoto, yahota gũtuĩka atĩ no mĩaka 5 ya gavana agoka akauga gwĩ maũndũ mekwo ũna no na nĩ niĩ ndauga, akariganĩrwo nĩ kũrĩ na county assembly na agatũcokia kũrĩa twaumire mbere ya devolution, tondũ ũguo nĩguo kwarĩ. Ũkona atĩ mũndũ arĩ gũtuĩka nĩwe mĩa akwenda kũrana makansela ake na gũtuĩke gũtirĩ nginya ũndũ ũngĩ tiga andũ acio rĩu magwĩtwo makansela hamwe na mĩa. Tũtikwenda tũcoke na kũu. Tũgwĩciria, ndeciria atĩ kũrĩ gũkorwo na county assembly na nĩ ĩrahĩtũkia nginya mawatho rĩ metagwo bylaw rĩ, rĩu metagwo mawatho ma county rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ na ũgima ũcio wa gũtongoria county yake na njĩra ya kũrehe administration njega, nĩgetha akĩnina mĩaka 5 rĩ, andũ makamũcokia ta acio 25 maracokire, tondũ nĩ mathanĩte na nĩ marũgamĩrĩire maũndũ ma county wega. No angĩkorwo okorwo kũrehe horo rĩ, mĩaka 5 nĩ mĩaka ya mbara tu rĩ, mawatho marĩa marĩ kuo nĩ athũkirie rĩ, nginya furniture harĩa yarĩ yothe nĩ aunangirwo rĩ, na indo iria na kũndũ kwarĩagĩrwo rĩu gũtirĩagĩrwo rĩngĩ rĩ, agũgĩkorwo akĩruta wĩra mũru. Thengio. Hena ũndũ ndeciria we ngũrie wĩ ta chairman wa Kenya Independence. Nĩ mũrenda mũndũ ũmwe nominatwo kana erĩ kana arĩa mũrĩki nominatĩrwo, no andũ a kũnominatwo thĩinĩ wa mbunge cia bũrũri, mbunge ya kĩrĩa na senate rĩ, githĩ marĩtwa matiheanĩtwo mbere? Ĩĩ. Inyuĩ mũtagĩtwarĩte. Ũthiaga nĩ pati ya watho ũrĩa ũrĩ kuo, na tũrauga atĩ gũtirĩ hĩndĩ nĩ tuge marĩtwa macio matwarĩtwo under the Elections Act, ona magĩkorwo matwarĩtwo under the constitution. Tuge atĩrĩrĩ, bũrũri rĩ, ũrĩa warĩ nĩ tuge mĩeri 6 kana ona tuge nginya parliament ĩno ĩrarĩ kuo, tondũ parliament ĩno ĩrarĩ kuo rĩ, ĩratigire wĩra mweri 8 ĩrĩa ĩngĩ yathurwo ĩrĩa ĩngĩ yathurwo gũtirĩ hĩndĩ haraikaria atarĩ na parliament ĩrĩa ngũrũ ĩratigithirio wĩra nĩ ĩno njerũ gũthurwo. Koguo twauga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ maingĩ mangĩkorwo thĩinĩ wa watho na matironekete hau kabere. Rĩu ũhoro wa gũkorwo na independent thĩinĩ wa bũrũri ũguo na marĩa ingĩ ũguo rĩ, ti ũndũ ũrarĩhwo, no nĩ ũndũ watho ũngĩhota kuona atĩ nĩ wekwo na njĩra ya ma, tondũ katiba yothe nĩ ũhoro wa justice, nĩ ũhoro wa fairness. Koguo no tũkorwo tũtarĩho na gwĩcirio mũno mbere parliament ĩno ĩrarĩ kuo rĩrĩa tũrarĩ na members 100, rĩu twĩna 13, tũngĩnominĩtĩrwo ũngĩ ũmwe kana erĩ thĩinĩ wa parliament tũgũkorwo na 14, na no makorwo marĩ very important. Maũndũ maingĩ macenjagio thĩinĩ wa thĩ, ti voti nyingĩ, ona ĩmwe nĩ very important. Rĩu mũngĩnominĩtĩrwo nũ? Tũithuĩ thĩinĩ wa society itũ ya independent society, ithuĩ no ithuĩ tũgũthiĩ na list itũ tũthiĩ kũrĩ IEBC tũmere atĩrĩrĩ, tũrona thĩinĩ wa county assembly tũkwenda gũkorwo haha nĩ tũ-qualified to nominate, tũkũrehe list na nĩ gwĩtĩkĩrio nĩ igoti, igoti nĩ gwĩtĩkĩria tondũ narĩo nĩ agũthikĩria ũhoro wa kĩhoto, ti rĩa gũikara atĩrĩ tuĩke atĩrĩrĩ ũrĩa kuonetwo maũndũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru no mwaka maikara. Rĩu thaa ici ũndũ ũrĩa ũragia IEBC ĩrarĩo mũtwe mũno nĩ cira ũyũ wa NASA. Rĩu kana inyuĩ no mwĩthikĩrĩrio ithuĩ rĩ, ithuĩ tithuĩ tũgũkĩte tũhĩtũke wĩ macira no mwaka maikare marĩ maingĩ metha-inĩ. Mamwe mendaga makarorwo tu, makarorwo nĩ mũndũ ũrĩ na mwendi mwega wa gwĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire, akauga ona hatirĩ cira. In fact nĩguo ndeciragia last week atĩ hatirĩ cira twagĩrĩirwo ona nĩ gũthiĩ igoti-inĩ, tondũ ũrĩa tũrauga rĩ, kuga atĩrĩrĩ, tũrĩ independent na nĩ tũhingĩtie andũ arĩa maratũma party imwe nominate rĩ, nĩkĩ gũtũma tũtwĩtwo different? Nĩguo tareke ngũrie na njĩra nguhĩ mũno, tondũ na ndigũcia cira nĩ ũkĩambĩrĩirie wĩta wakiri rĩ, NASA ĩna ũritũ harĩ cira ũyũ ĩrambĩka kũrĩa igoti inene? Rĩu rĩ, ndirĩ ndĩrona evidence ĩrĩa ĩrĩ ho, no tuge thamiri yaku ĩrakwĩra atĩa? Thamiri ĩrakwĩra atĩa? Tondũ gĩkeno kĩrĩ o ngoro. Ũcio nĩ cira ũrĩ hinya mũno harĩ inyuĩ kwamba kũgweta ũrĩa ũrĩ, tondũ gwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ nĩwaigua nĩwona nĩwarĩirwo itĩ mũthenya wa Juma rĩ, nĩwarĩirwo itĩ twĩtĩkĩrie ũira ũtwarwo nĩ parties icio cierĩ, ũrĩa ũrauga kũrĩ mahĩtia magĩire, ũyũ ũrauga gũtirĩ mahĩtia magĩire, tuone ũrĩa makauga Juma. Na gwĩciria ũrauga nĩ ũkwenda kwaria naniĩ next week nĩgetha tũrore ũrĩa ma decide. Nĩwamenya cira ũyũ no mũhaka ũthiĩ na ihenya mũno, no mũhaka ũthiĩ na ihenya mũno. Nĩguo no nginya ũthiĩ na ihenya mũno nĩgetha president ahĩtithio kana twĩrwo ũrĩa tũkwĩrwo, no ndũĩ thamiri he ũrĩa ĩraga mũndũ. Thamiri nĩiguaga thamiri ĩgĩkwĩra haha hena ũritũ kana hatirĩ. Anyway, reke twĩke tũkaria icio kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Nixon Mbũrũ aroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa tũrathurire rĩ, na mũno magavana maya rĩ, tũramathurire tondũ wa gũtwĩrĩra maũndũ manene. Maũndũ manene manene tũrereirwo na andũ acio ndũĩ nĩ marakĩhĩtũkire na nĩ marathiĩ na mbere na kwĩhĩtithio. Arori kana he watho ũmohete atĩ no nginya mahingie maũndũ macio maratwĩrĩire. Nĩ kũrĩ watho ta ũcio hihi? Gũtirĩ watho ugĩte atĩ rĩngĩ njuge maheni marĩa waheanire no mũhaka ũma bring to proof. Angĩkorwo aya nĩ magwĩtĩkirie na magĩgũthura rĩ, magĩtigana na kura yao mũthenya ũcio magũikĩirie rĩ, rĩu to mũhaka no mũndũ no akĩigua rĩu twauga atĩrĩrĩ 25 matinacoka mawĩra-inĩ nĩ tondũ rĩngĩ 20 na kĩndũ, tondũ marĩ 47 na njugire taugire 22 nĩ erũ, rĩu koguo no mũhaka makorwo marĩ 25. Na ngwĩciria mainly ũngiuga arĩa matanathurwo rĩngĩ rĩ, either mararemirwo nĩ wĩra mĩaka ĩno 5 na mũno kũremwo nĩ kũbubia promises ciao, tondũ nĩwona andũ nĩ maciihũrĩte na magaciĩtĩkia. Ikũ ciĩranĩro kana makorwo me maheni? Nĩ ciĩranĩro kana nĩ maheni? Nĩ ngwĩciria kũrĩ andũ tũtangiuga atĩ andũ kwaria rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ metĩkĩtie service njega, nĩ gũkorwo na problems tondũ no ikorwo irĩ kuo, no ngwĩciria harĩa acio maracokire rĩ, ĩyo nĩ part 1 ya kuga atĩrĩrĩ, matinaremwo nĩ wĩra biũ na matinagĩtuĩka impeached. Na namenya county government ningĩ no ikorwo na problem mũno cia kĩmbeca, cia mathanĩre, na angĩkorwo nĩ maracokire marĩa aingĩ ũguo rĩ, ĩtondũ nĩ makĩria ma nuthu, ũngĩrora parliament ĩracokire andũ aigana erũ MP. Ngwĩciria matikĩrĩte 30%. Na parliament ĩrĩ ciothe ndĩcokagia makĩria ma 30% ya members. No amacokete kĩndũ ta 55% magavana, ti ũru mũno. Haya, munyi mundu witwo Mũrĩithi kuma Nyĩrĩ, Mũrĩithi arauga ndereti nĩ njega, nĩ arakũgeithia mũno. Nĩ wega. Mũndũ ũngĩ ũranjũria kĩũria haha, okay, we ndũgwetete rĩtwa, koguo reke ndiĩ tinda ngĩgũcokeria kĩũria kĩrĩa ũranjũria niĩ. No he mũndũ ũrenda kũmenya ũhoro wa ghost workers. Nĩwĩ magavana maratuire manegenaga makauga atĩ wage bill ĩ igũrũ kana nĩ mararĩha mĩcara mĩnene mũno, ta kũrĩa Tharaka Nithi gavana ũrĩa ũrathurirwo araugire no nginya arenge mbeca icio cia wage bill tondũ igũrũ, na kũingĩ igua nĩ ma ghost workers. Rĩu hau gavana angĩka atĩa? Hau rĩ, ghost worker nĩ ghost na ndarĩ ho wĩra-inĩ, na nĩ ũndũ ũmwe ũmakagia. No ndũ ũyũ ũthiaga kũmutia koimĩra. Rĩu akaumĩra, no ndigwĩciria akwa nĩ ghost nĩ genuine atĩ mũndũ ũcio ti kĩrĩa rĩ, ti mũndũ ũrĩ ho rĩ, gũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo gwĩkĩte nĩ ithabu harĩ andũ matarĩ aingĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa county government. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio kũrĩ hĩndĩ wĩkĩtwo thĩinĩ wa arimũ magatarwo nĩ Teacher Service Commission, ũgekwo thĩinĩ wa national government, ũkerwo mũndũ ũtagakorwo arũgamĩte ha position yake harĩa ndarĩ ho. Koguo nĩ maũndũ makoretwo marĩ part ya corruption ĩrĩa ithuothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ opposed to, na mũndũ angĩkorwo na evidence ta ĩyo ya ghost worker, mũndũ ũrĩagwo mũcara na nĩ mbeca ithiaga ikorwo nĩ mũndũ ũngĩ harĩa rĩ, icio ĩyo nĩ evidence ya harĩa ngugĩte atĩ kũrĩ maũndũ mamwe governor agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka surcharged nĩgetha wĩra ũyũ ũtige gũtuĩka also very popular. Ĩna andũ amwe makona atĩrĩrĩ, nĩ opportunity waheo ya gũthiĩ gũtahia indo cia mũingĩ, no mũhaka hakorwo na limits, tondũ ona rĩmwe nyonaga ta rĩtwa rĩa governor ũngĩnjũria ndahota kuga atĩ nyonaga rĩmwe rĩrĩ inene mũno, ona ndaigua nawe nĩ ĩtagwo governor. Ĩĩ, manjĩtaga governor. Magwĩtaga onawe governor? Wa Ngogoyo. Rĩu kwĩciria rĩu governor rĩ nĩ akoretwo amenyerera kaĩ gũtuĩka nĩ governor ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa matatũ, tondũ no kwarĩ matia. Thengio. Rĩu rĩ, atĩ hi Kamau, I'm Francis kuma Marigo, atĩ chairman wa independent, yes, can he explain angĩkorwo chairman atĩa wa mũndũ kĩũmbe? Ĩĩ. Ndingĩrĩ chairman wa independent society ya registrwo nĩ Honorable Attorney General mweri 23 mweri wa kanana 2012. Koguo nĩ niĩ ndaregistrwo under the Societies Act, which is law in this country. Koguo gũtirĩ ũhoro wa mũndũ kĩũmbe, niĩ njĩtagwo tuo wa Nyero wa Kĩhoro. Thank you. Yeah. Haya, he mũteti ũmwe waugaga atĩrĩrĩ, mũndũ independent ndangĩikia kura thĩinĩ wa bunge, andũ independent marĩkoragwo kũrĩa gũthũkũma. Tiguo, tondũ kura rĩ cia He gũtua matua cira rĩ magĩtua. Itikoragwo na kala, itikoragwo na kala. Aca, itirĩ kala. O ta ũrĩa andũ maraikirie marathurana rĩ, gũtirĩ kala ĩrĩ kura ĩrĩ ũritũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, ciothe nĩ ciganaine. Koguo thĩinĩ wa parliament rĩ, ona thĩinĩ wa county assembly rĩ, kura no ĩrĩ ĩmwe na no ĩtue cira. Koguo hatirĩ question ya kuga atĩ ndĩngĩtua cira. Ti andũ matikoragwo marĩ abstain, andũ mara abstain tondũ harĩ debate wahota gũthiĩ kũrĩa andũ ma abstainaga harĩ debate, makauga ndarĩ na vote either way, na no mataragwo ũkamenya andũ 10 mararĩ cira-inĩ no matinaikia kura. Independent rĩ, mwena ũrĩa agĩcoka kũu nĩkuo rĩu kũwinaga. Nĩguo, thengiũ mũno. Reke ngũhe ndagĩka ĩmwe ya kwarĩria andũ, ũmere ũndũ o wothe arĩa maigua na ma haragia rũthiomi rũrũ tũraria na. Nĩ wega mũno na ũhete kahinda kau, nĩ ndauga nĩ wega na njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ makwendwo mecirie mũno ũhoro wa bũrũri wao na mũno maũndũ makonainie na ng'aragu na mĩikarĩre yao, tondũ maica ma mũndũ nĩ ũrĩa aikarĩte, agaikara na famĩlĩ yake na ũrĩa aikarĩte na ciana ciake, na agakorwo athiĩte na mbere na agaikara maica matarĩ na thĩna na ciana ciake. agacihotithia gũikara wega na mũico-inĩ agaciharĩria harĩ maica macio ma thutha. Koguo ndingiuga atĩrĩrĩ, harĩ mũgĩkũyũ rĩ, maũndũ macio nĩ ndĩramonaga mũno niĩ ngĩkũra, ngona ta rĩu mũciĩ ũgĩkaigua mũthuri nĩ etĩkĩrĩte kumagara na athiĩ oe mbeca, atĩ atuĩke nĩ oya rũni, akoragwo ecirĩtie mũno nĩ ũndũ gũtarĩ mũndũ ũtamenyaga thĩinĩ wa gĩcagi atĩ ng'ania nĩ aroire rũni. Ta rĩu ũkona maũndũ macio marekwo, ũkona mũico-inĩ nĩ ta bamĩrĩ yake athũkia, tondũ mbeca icio oya rũciũ nĩ mũgũnda wendio, rũciũ nĩ bamĩrĩ ya nyagana, nĩ ciana ciaga gũthoma, magacoka harĩa thĩra-inĩ. Koguo ũngĩ tondũ nĩ ũgĩire kahinda ndauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ mecirie wega ũhoro ũcio wa maica ma binadamu. Kĩrĩa kĩ bata nĩ ũikare wega na ũkorwo atĩ ciana onacio nĩ ciaikara wega na nĩ waciharĩria harĩ maica macio ma Thengiũ mũno wakiri, nĩ ndĩgwĩta twari ũhoro wa mĩgũnda. Nĩ wega mũno. Nĩ ndona ciũria irorio haha cia mĩgũnda na harĩa ndathũra gũtukania ndeto, nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ twarĩrĩria mĩgũnda. Nĩ wega mũno, na nĩ wega mũno nĩ kũnjĩta gũkũ Inooro FM. Asante sana. Ũcio nĩ wakiri wa Nyĩrĩ wa Kĩhoro, nĩ we ũkoragwo arĩ chairman wa Kenya Independence na no wakiri wa igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ araingĩra ithaa-inĩ rĩrĩ thutha wa kwĩnĩrwo nĩ PK Mũngwethe. Njoroge mararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Nyamũ icio iretwo atĩa? Mabeka sunflower nĩcio megũkorwo makĩarĩrĩria, o ũndũ ũmwe na ũhoro wa njũkĩ mena mũndũ ũretwo Wallace Ndung'u. Niĩ ndithiĩte ti ta gũkũ kumagwo, gĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca.